Hatiri gaja udite na mbere na kwirorera Kiheo TV ni mohoro ma thaa mugwanja na njira ndaya turia tukuharireirie na ngihoka no udite na mbere na kwirorera Kiheo Television ni guguthomera njitagwo Francis Wairura ndiri wika noidi turatithana na memereke na njira ya cieko ariwe Lorena Wambui turambiriria na kiriro kuria Tigania Mwingi wa itura ria Tigania no kiriro uri nakio na ni kumana no horo wigi uhaguku ugitiri wa mahinda kwa mahinda makiaria na Kiheo Television na ikari mathite na mbere na ukorwo makiuga ati ciiko cia wici wa mahiu ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene oho maraiga ati mwingi no ukoretwo ugitharikirwo undu mina turagano gukorwo ikihanika riu ni merumite kini na kuga ati ni megukorwo magitabania mirurungano wa gikorwo thirikari ndigukorwo igacirithĩtie ugitiri na njira igwete. Umesikia Meru County including Isiolo mahali ng'ombe zinapitia, tunauliza kama wa Meru. Hakuna Meru mwenye ni polisi? Hakuna Meru anaweza kuwa mkubwa wa polisi? Hakuna Muchuka Tharaka Nithi anaweza kuwa polisi? Hakuna Mkikuyu anaweza kuwa polisi? Hakuna mtu wa kabila ingine hata Mjaluo ama nini anaweza kuwa polisi? Tunauliza, hakuna Meru mwenye anaweza endesha magari vifaru ya polisi? Mahali niko leo nimeambiwa jana jioni kuna mtu ameuliwa wa chief nani? Wa chief Laibuka. Sisi hatutusemi ukabila lakini tunasema tunaweza jikalisha zaidi. Kwa hivyo polisi wetu waletwe. Polisi wa kutoka wa Meru, wa Kikuyu, wale watu tutaelewana lugha. Mtu nitamueleza ng'ombe imepitia hapa ananielewa. It is very shameful mtu ya Mporo kama Mporo kungoja mpaka watu more than 46 people to be killed ndio atoke nje akuja aongee. Hata after ameongea alikuja na DIG kwanza. The same day watu wakaibiwa. So tumesema enough is enough. Wa mama tumechoka. And it is the high time tukumbushe uongozi Meru ni nani. We are among the highest communities kupatia our country the highest revenue, lakini tunafanywa na communities zenye ni kama siafu kulia. Mtakubali kweli? Sasa sisi kama wa Meru tumekuja leo kusema eri tukufe tukua tumesimama kwa sababu tumechoka kuishi kwa magoti. Naongea na president na deputy wake. Na senator wa Meru kwa sababu amelala anaitwa Kadhuri Murungi, amelala. Senator na governor wakae chini wahakikishe kwamba wao ndio wametoka hapa ameenda. Na kwa sababu hamuna viongozi wa kuwatetea, mimi Kadhendo nimetolea mwanga kupigana na hii watu. Na sasa nimenunua combat ya kuja huku kwa kitaka kupigana nao. Na nasema hivi, watu wetu wapewe bunduki. Na riu tuhiuke nginyagia mwena wa Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Thutha wa gukorwo mari na nyota ya ihinda iraya riu aikaria mwena wa Kabete guku ni kaunti-ini ya Kiambu mari na gitumi gia gukunguya na ni thutha wa gukorwo manyotoretwo ni muhuraniri wa giturwa kia ubunge mwena ucio na niwe James Wanjohi kuririkana ati Wanjohi amateithiririe gukorwo magetha mai kana gukorwo mena bobo ya mai o ndomwe na gukorwo mekirire miberethi nginyagia kwao mici makiuga ati undu uyu ni wa kwirahirwo. Akwa jitagwo James Wanjohi Njoroge muciarwo wa guku Kabete muikari wa guku Kabete muthomeri wa guku Kabete thomeire Kirangari Primary School na reke njuge ningenetio ni Ngai ni wendo uria munene nyonete thiini wa itura riri ritu ria Kabete. Kenyambe ndimucokerie ngatho andu a Kabete ni kunyamukira ona kuona ati no ngorwo ngimwariria ndi mutamutongoria wanyu ni ndamutea na ndamucokeria ngatho. Ndoka guku Gitaru Ward tondu andu a Gitaru Ward ndirerwo maririte miaka iri metereire mundu ukamuteithia kana ukamateithia amagurire bobo nigetha mahote kuona mai na miberethi ino murona haha thutha wakwa. Undu cio ni ndiroire ikinya na ndirauga ati Gitaru Ward no nginya aciari akwa matige gutaha mai na mitungi na Ngai arandeithia ndiramagurira bobo na ndiramagurira mota na ndiramagurira miberethi.
na nguthi na mbere kunyitirira wodi ciothe thiini wa itura ritu ria Kabete constituency nigetha tukorwo tugikinyithania ikinya gwa ikinya. Kena muno niguo tona bo na tugitigana na icio ni ati ona thengia wa kambeni ya gutithiriria arutwo aria mena mawathe gukorwo ikinyitithio thinga mahinda kwa mahinda riu kuririkana ati arutwo aingi no marathi na mbere na gukorwo magitungana na mathina maingi. Mwandiki wa mohoro wa irimo wa Wanjiru ni aratamburukia ici. Ona thengia wa atongoria na anyiti itemi gukorwo magikia ritana ya kuhimbiria ciana iri na mawathe guku bururi-ini riu no irahithwo guthutukanio na kwaga kwamukira mathomo na ihoto ingi. Kuringana na mutongoria wa gikundi kia Kitengela Rotary Caroline Njiru, unyitaniri na arutani a ciana iri na mawathe aria maritie mari tauni ya Machakos maugite cukuru cia ciana iri na mawathe itiamukagira kigina kuma kuri thirikari ta uria ingi ciamukagira. Hawa watoto saa zingine wanafichwa kwa manyumba huko, na the reason wanafichwa ni kwa sababu wazazi wao wanafikiria hawa watoto hawawezi saidia, watachekelewa, wataambiwa ati hawa walifanya kitu mbaya ndio wapate watoto kama hawa. Maugite ni kiha kinene kuona ciana ici irathutukanio na njira nene, timu ingi ti aciari aria aingi ao matari metikira ati ciana ciao iri na mawathe, makiuga ni wega muingi kumurika uria maratangikira ciana ici kuona ona cio ni irabatara wendo niguo itige cokie ona kana kwimena. Cha muhimu ni kwamba hawa wazazi pia hawajui venye watasaidia hawa watoto, because zingine unapata either hakuna shule zile ziko na resources ya watoto kama hawa, ama hizo shule ziko mbali sana. Saa zingine wazazi wakipata hizo mashule wanapeleka watoto hapo na wanawaabandon hapo kabisa. Arutani makoretwo makigumirwo ni morito maingi hindi ria marakundia ciana icio ugi na gucirera kuona matiri na indo cia bata irirabataranika gukinyaniria mathomo na uria muingi ukoragwo na kinyararo kurio. Ni moritie gukorwo na wigananu mathomo-ini niguo na ciana icio ihote gukinyaniria iroto ciao. Na unapata hawa mashule wanapata kizungumkuti kubwa sana kuweza kutake care of watoto hata during the holidays. Sasa tunauliza serikali na kampuni zingine private zikuje pamoja na sisi wana Rotary ili tuweze uplift hawa watoto na kuweza kukuwa na resources ili waweze kusoma kama watoto wengine. Handu-ini ha KO TV njitagwo Irimu wa Wanjiru. Na kumana na kuhotoma kugitiri matura matiganite kaunti-ini ya Busia, riu atongoria kaunti ino magitongorio ni munini wa gavana thini wa kaunti ino niwe Arthur Odera o na Senator Okiya Omtata mandite na mbere na gukorwo makiuria maabitha borithi makorwo magithamio kuona ati ni makoretwo magondereire wira-ini. Kuringana na atongoria ya maroiga ati ni kiha kinene kuona ati gukoretwo kwina njuragano ci andu aria makoragwo makirangira andu atano, na makoiga ati giki ni kiha kinene muno, makoiga ati maabitha aya makorwo makieherio kuu. Maafa mengi yakitokea kupitia kwa watu kuingiliwa, watu kuuawa, watu kupigwa kinyama, kuumizwa. So hapa Busia kuna kasumba ya askari, na mimi naomba askari wetu wa Busia wabadilishwe, wote wabadilishwe, tupate askari wapya. Please, police OCPD, Teso Central, sitiri watu wakae salama katika nyumba zao. We want our people to be safe. Nitapeleka kama hoja kwenye seneti. Hakuna sababu askari akae zaidi ya miaka 3 kwenye mahali ametoka kufanya kazi. Wote tumeamua tuko kati. Enda kata kitambulisho na enda ukate kura kama mheshimiwa. Hiyo tu ndio kitu itakuamua maisha yako. Chukueni kura tuweze kuwa na nafasi ya kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi tunaowataka
na pia kama kuna jambo linatokea tuwe na kura za kutosha. Na thutha wa kwamukira riboti yo turamba gwikiriro hanini ni turacokereria ndukae guthie kuraya. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio ire kurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano. Tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa githima rucini. Thaa 8 nginya thaa 10 ukanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaigira kiverereki theinie wa tabarira ya Ngwataniro na Kamau wa Waithira KW. Mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku. Na kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wagoro the Women Rep theinie wa tabarira ya Ikumbi ria Kigosho. wagacoke nĩ tũrathane na wandatha ndigũthĩnjĩra nĩ ndukũ inya cia tabarĩra yaku ĩrĩa wendete ya gwĩceka tũciongereire mwago nĩguo we na kũmboeka mũikare mũraihanĩrĩirie. Hashtag inya cia gũkwagĩrithĩria mĩthenya yaku. Monday nĩ hashtag vibe. Muthenya wa kerĩ nĩ gũtaũkwo na kũmenya ciĩgiĩ mũcani ũcio ũgũcanjamũraga thĩinĩ wa hashtag tumenye msanii sana languages. Tukienda sasa hizi zingine za mathematics, sciences. Naguo muthenya wa Wednesday ni hashtag kĩũndũ kĩa mwanya oyatia. Twagũtarĩria maũndũ ũtoĩ ũtarĩ waigua na marĩa ũĩ ũtoĩ gĩtũmi kĩamo. Nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga mũno thĩinĩ wa Afrika. Nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga thĩinĩ wa thĩ yothe. Aramithi nĩ matene. Hashtag matene yani matu. Maũndũ marĩa mahanĩkaga tene na marathiĩ mariganĩire tũgĩkũririkania nĩguo ndũkariganĩrwo nĩmo. Tikaguiga bita nĩkĩ waria gĩtũitwa nyoni tataika nyone nĩ gwĩceka. Tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagira o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwainĩ thĩinĩ wa Kiheo TV. Ũgĩterevwo nĩ waku ũtagũtiga kanda ya iheo kĩhĩri MC Kĩhenji wa Gĩtawa. Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ rĩu kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta journalism and media studies nĩguo ũmemerekia, hospitality management nĩguo rugi, cosmetology and beauty therapy nĩmo maũndũ megemainie na ũthaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makĩria moguo. Nĩ tũrĩ na thiomi cia nanja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatũ kũrigania na TRM. No tũhũrĩre thimũ namba 0713000071 nĩyo 0701300071 kana no tucherere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva
utereva wa marori na class D ni utereva wa ngari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Rwesambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM, kana utuhurire thimu kugerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ungikorwo na woni wigie tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Tabarira ya kurimutha ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 4 cia rucini kinyagia thaa 7 cia miaraho. Riu yukite na nditi nene muno makiria. Riu tabarira ya kurimutha ugiterevo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kawa mari hamwe na women rep Susan wa Ngoro atuthiite wega aste iri gukinyagira kwambiriria thaa 5 cia rucini kinyagia thaa 7 cia miaraho. Riu iri na mwarahuko wa magegania mathaa meri ma rwimbo tu mwago utangitigika. Hihi ni uri waikio ngono ni afithaa wa birithi na ndumenya kunyitira ki? Atiriri, ni ui ihoto ciaku na hii ni ui ati wagi wa umenyo ndungikugitira ki watho. Gatiba na watho wa bururi irabatara utauku wa gikiro kia iguru. Ona kuri uguo ni turikoragwo na giikaro na mawakiri matiganite tugikuhe mweke wa gukurana uria watho ugite iguru rigi ihoto ciaku, na oho tugaguthomithia maundu maria ubatie no utabatie gwika ki watho. Tugaguteithia guthathaura uria watho roiga uhoro-ini wigie uramati na ugai wa indo, wandiki wa will na urihi wa magoti gatagati ka mangi maingi. For the first time nitukureheria tabarira irikoragwo igikuruhania maundu maya mothe. Tabarira ino ya mwanya ukareherwo ni Francis Wairura. Nio muthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaini guku gwa Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ndikuragira arigitani matiganite. Rimo wako bata thakame ri ni ukoragwo na indo ungituma uthie na iguru, kaingi tucietaga risk factor. Utikoragwo na gitumi ati ungiuga ni kindu fulani ati gitumaga pressure no uthie na iguru. Wina itumi cigana na nyingi na nituguciaririria, no ni kuri na thina uria ukaga ni undu wa mutumia kuremwo kana muthuri kuremwo gutuma mutumia age mwana. Tugaga na githongo, every pregnancy is a risk. Ni undu wa mathina mwanya mwanya. Nyumba iyo no irekanie thigiro cio no ume mbere ya mwana aciaritwo. Tugathoma hamwe oro wigie mirimu ire rathiria miri itu. Nawe mwiroreri tugakuhe mweke wa kuria ciuria ciaku. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Karibu ni twacokereria hari kireka ria keri na ria muthia. Maabitha a borithi kuma mwena wa Kuria riu ni mambikite utwiria Baraginyo na ni thutha wa mundu umwe kuragwo magitania thire. Kuringana na maabitha a borithi ni makumithitie giko giki kuria marathi na mbere no korwo makiuria muingi ugakoragwo getha njira ingi cia gutwithania macira handu ha gukoragwo makioera watho moko-ini ma kuririkana ati uria aroragirwo agitio kimanjika gia ciringi 2,000 iria kuririkana ati irari thire. Hiyo taarifa tumeipata jana jioni
kuwa ndugu yetu amedungwa kisu na jirani kwa mzozo wa pesa za shilingi 2000. Wakati David Maro alipokuja akavamia pikipiki yake na kudai deni ya nduguye mdogo, ilipelekea kuleta vujo kidogo, na baada ya kusuluhisha hayo mambo yakawa yameisha, David Maro alipokuwa akiondoka kwenda nyumbani, ndipo alipogeukia David Mogaya na kumdunga kisu kwenye mbavu na kingine kwenye shingo. Tunalaani kitendo hiki ambacho kinaendelea kwa vijana wetu, kwa sababu mambo haya ya mauaji yamekuwa mengi, yamekuwa kero kwa kijiji chetu cha Komasinja. Sisi kama wanafamilia tunataka serikali ichukue hatua kwa aliyetufanyia, na serikali tunaomba serikali sasa iingilie ndani. Na tugathingata ona ithuĩ kĩhoto atĩ nĩ gĩgũtuĩka atĩ nĩ gĩakinyanĩrio. Riboti ĩyo nĩ yakorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tuma namo gĩikia maithogona nĩ thaa 7 na ndĩka 22. Ngatho kũrĩ timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makorwo megũtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Juma Wika no ĩrĩ tuma na memereke na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Lorena Wamboi. Njĩtagwo Francis Wairũra, tũgakwendithĩria Monday